Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Jesu athiĩ kũhoya nĩ ahumbirwo riri wa igũrũ na riri wa igũrũ woka igũrũ rĩa Jesu Kristo agĩthiĩ na thakame. Maandĩko moigaga nayo njoya rĩ nĩ thakame. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda wĩcirie. Rĩrĩa thiginire thakame, matata ma thakame, igũrũ nĩguo rĩarĩkirie kũruta igongona rĩarĩo. Agĩtũmĩrwo araika a Ngai magĩũka makĩmũtungatĩra. Maandĩko moigaga agĩkenga mũno na akĩhenia mũno. Nacio nguo iria ehumbĩte ikĩthakara mũno. Ũcio nĩ riri wa igũrũ. Ngoro icio cianyu itigacenjio nĩ mũndũ. Meciria macio manyu matikagarũrwo nĩ mũndũ. Tondũ niĩ ti niĩ ngũthurĩte. Toko ingĩthura ũrĩa mũtongu mũno. Toko ingĩthura ũrĩa mũthaka mũno. Bwana asifiwe sana. No itugĩ cia wĩra wa Mwathani, ngoro njega na meciria mega, na iroto cia kwarĩrio ciumanĩte na kũrĩ Ngai, cithuragwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ na manaina rwĩmbo rwa tha, maiguirwo tha, na nĩ maheni. Ta ririkana mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu. Ũmwe nĩ kũrumana ararumana mũtharaba-inĩ, na ũcio ũngĩ nĩ gũthaithana arathaithana. We, atĩ nĩ ũringaga ciama? Atĩ nĩ ũhonokanagia? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhonokie no tũhonokie. Ũcio ũngĩ nake akĩmwĩra o ciugo iria amwĩrire. Akĩmwĩra ithuĩ tũnyitĩtwo nawe nĩ tondũ wa waganu witũ na nĩ tondũ wa wĩhia witũ wa ũici. Tũkoretwo tũrĩ aici a ngeta. Na ngwĩciria maiyaga nginya mabengi marĩa manene ma thĩ aici acio. Na ngwĩciria nĩ maiyaga nginya mbeca cia bũrũri. Yarĩ mĩkora, nĩ mĩitũ. Wona ĩkĩambwo nĩ mĩitũ yũĩkaine. Yaiyĩte nginya mbeca cia kaũntĩ igathira. Na kũrĩa maheyo ũtongoria mandĩkaga andũ ao na arĩa maramenya matingĩmagarũrũka. Nĩ mĩitũ. Akĩmwĩra mwathani nĩ ũkandirikana wacoka. Akĩrwo ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe na niĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Rĩu nĩ irĩithia. Bishop John Githiri. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova. Kwĩ marakara ma Jehova, honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iga nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakarehe gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Bishop John Githiri. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya, na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday, Jehova mahoya ma rũcinĩ, na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru. Na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya gatũrũme. Nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesu tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Caitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũcinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama, Jehova kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra, gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Caitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku. Mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno, Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo ruo tungata nĩ ũrũĩ, rũrĩa geragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ ũrũĩ, tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake e moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga, na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ, na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rũa mbara cia andũ aku, aya othe tũrĩ nao, rũa mbara cia kĩgongona gĩkĩ. Hotana Ngai tondũ ũtũũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai ng'eni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũgocete. Tũtigũcambithio thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani tũhe araika a gũtũrangĩra, a kumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyĩte. O na kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩ nyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida. Nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga o maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane, maririkane no matoranĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we mũrĩithi wa ma, tweiga harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ, tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, he andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩria ũndũ ũcio, ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata, ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera, nĩngeretie, nĩnemetwo. Munene wa ita niwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngatoranĩrio nĩwe. Ngĩmenyaga mĩbango ĩrĩa mĩũru ĩbangagwo nĩ Caitani na andũ ake, ĩrĩa yothe ĩbangagwo nĩ ndaimono na andũ ake, ndĩkinyanagĩra tondũ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ngamenya we wĩ mũrathime, niĩ ndĩ mũrathime, na kĩrĩa ũrabangĩrwo nĩ Caitani gĩtiĩkinyanĩra. Kĩrĩa Caitani arenda gũtharũrũkania gĩaku gĩtiĩtharũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa Caitani arenda wĩke nĩ ũguoyohio kana ũgĩe na guoya, ndũkagĩe na guoya na ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai, ngamenya Jesu akuĩte igũrũ rĩakwa na ngamenya tũgomithanĩtio niĩ nawe nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ na nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩ karibu sana arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũrathime na amũtoranĩrie. Iganoi nĩ wega wa Ngai na mũndũ o wothe athirwo nĩ roho wa guoya tondũ Ngai witũ nĩ akũhotanĩire na nĩ akũririkanĩte na akũririkanĩte tondũ nĩ akwendete. Akũririkanĩte tondũ nĩ akũrũĩrĩire na agakũhotanĩra maũndũ mothe. Ngai nĩ mwega nĩ tondũ ndarĩ ũndũ akũhithĩte ndundu. Rĩrĩa kwĩ mbara nĩ arakuonia kwĩ mbara, rĩrĩa kwĩ roho wĩhithĩte ũtakubagia nĩ akuonagia na agakũguũrĩria. Ngai amũrathime mũno. Hwaĩ-inĩ mwega nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na Ngai witũ nĩ atwĩhokera ithaa rĩrĩ. Nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ arekereirie na hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Na nĩ tũkũhoya nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kei tũhoe. Jesu wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ũhotanaga mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na tondũ wĩ mũigua tha tũiguĩrĩre tha, na tondũ wĩ mũhotani nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra mbara cia mĩthemba yothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũguũrĩirie maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ũgatũguũrĩria maroho ma wara, maroho ma ũhinga, ona gũtũguũrĩria roho wa Caitani ũrĩa ũkaga ũcemete wĩhananĩtie na roho wa nyau. Jesu ũgatũmenyithia na ũgatũguũrĩria maũndũ mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marotete na nyau, ũmaguũrĩirie maũndũ me thĩinĩ mũno, arĩa twarĩtie nao na arĩa tũtarĩtie nao. Na nĩ wega nĩ tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ watua kwarĩria mũndũ ũmwe waragĩria andũ othe, andũ 10 nĩ marotete iroto ihanaine. Ũguo wĩ Ngai, ngamenya ũyũ ti mũrigo ũkuithĩtie mũndũ ũmwe, nĩ mũrigo ũkuithĩtie kĩgongona gĩ gĩothe. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia Mwathani nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na ũtaũku na roho wa ũguũrio. Twahota gũkorwo tũgĩciria mbara nĩ cia mũndũ individual, no mbara nĩ cia kĩgongona kĩa Ngai iria iharĩrĩirio nĩ Caitani na andũ ake, na iria iharĩrĩirio nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũbangaga maũndũ mothe na makabangĩka nĩ tondũ waku, na nĩ njũĩ ndũkũreka tũconoke, na ndũkareka tũconorithio nĩ ndaimono, na arĩa manabanga gũtũconora nĩo megũconoka. Arĩa managa gũtũigua na gũtwathĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa uge waku, onao matiriathĩkĩrwo. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, Ngai wakwa mwathani wakwa athuri aya matigũconoka, atumia aya matigũconoka, anake na airĩtu na ciana nyinyi itigũconoka, ona niĩ ndiĩconoka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ gĩkeno kĩnene kuona warĩirie andũ matiganĩte me mabũrũri matiganĩte o ũndũ ũmwe. Ngakena nĩ kũmenya ndũrĩ ũndũ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngakena nĩ kũmenya ndũrĩ ũndũ ũtaguũragĩria andũ aku. Ngai wakwa mwathani wakwa tũteithagie tũkĩaria thingu ũkoragwo ũkiuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ tũtarĩ na muku na rũthũro na ũhinga na maũndũ matiganĩte. Tũkĩaria wendo tũtigage kũwaria ta ng'ano. Twambĩrĩrie Ngai kĩgongona kĩa mawendo kuma ituri-inĩ ciothe inya ciumaga rũhuho. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ njetereire kuona ũkĩrũa mbara ciothe iria ũguũrĩirie andũ aya, iria ũmarĩirie na njĩra ya iroto na cioneki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ njetereire kuona ũkĩgocithia, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ maya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na tondũ waragia hitho-inĩ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, Ngai wakwa mwathani wakwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũhingũraga andũ aku matũ ũkamekĩra ũhoro, ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndũmĩrĩri iria ũhete ndungata ici, ngakena nĩ kũmenya ndiraruta wĩra wa tũhũ. Mwarĩrie ũmwe wa kĩroho, mũiguĩre ũmwe wa kĩroho, kĩroto kĩmwe gĩa kĩroho, we wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesũ witũ, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Tũteithie kwagaga kũhũthia mĩgambo yaku na kwagaga kũhũthia cioneki ona kana iroto ona irĩkũ, tondũ waragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩra ũyũ nĩ waku, wĩrutĩre wĩra ũyũ. Niĩ no kũndua ũnduĩtie mũrori, na tondũ nĩ wonete nĩ njagĩrĩire, hotithia kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ndigwĩtia gĩtĩo kũrĩ andũ, ndikwenda kwendwo nĩ andũ, no ndikũruta wĩra ngĩguoyohithagia andũ aku. Ngũruta wĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkene na gĩcanjamũke nĩgetha gĩgũkuhĩrĩrie mũno, na tumĩranie ngoro nawe ũthamaki-inĩ ũyũ nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tweiga harĩ we hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ũrutani witũ ũkorwo umanĩte na kũrĩ we. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai nĩ amwendete. Nĩ ndĩ na andũ aingĩ mũno marotete na kĩroto kĩgiĩ nyau. Andũ me hinga 14 na mararota the same. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko ma Ngai moigaga Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Rĩrĩa andũ makoma toro mũnene, nĩguo Ngai ahingũraga andũ matũ akamahe ũhoro. Nĩguo ibuku rĩa Ayubu riugaga. Na aragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ, andũ makoma makagwatwo nĩ toro mũnene. Nĩ ndakwĩrire ndũkanaire kĩroto ona kĩrĩkũ, Na ndũkanahũthie kĩroto ona kĩrĩkũ. Na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ndũmĩrĩri nditũ mũno ĩna andũ a Ngai, na nĩ kuga nĩ mũkinyĩte handũ roho wa Ngai araria ũndũ ũmwe. Nĩ tũkinyĩtio handũ roho wa Ngai araria ũndũ ũmwe, na ũcio nĩguo kanitha. Ũcio nĩguo kanitha. Ndikwenda twĩgũthe gĩthũri kana twĩyone, na ndikwenda twarie maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ iroto icio, tondũ nĩ njeterere rĩera-inĩ no itionekana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũhete roho wa ũũgĩ, na nĩ atũhete roho wa ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai kũrĩ ona maũndũ mangĩ maritũ egũthiĩ akĩmuonagia na akĩmũguũragĩria, tondũ nĩ Ngai. Na ndirĩ ho kũraga kĩheo gĩaku, na ona ũngĩhota Ngai witũ agũteithie na agũtungate mũno, nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩ gĩkeno gĩakwa. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa tũratungata atĩ niĩ no ndĩmũhithe ndundu, no Ngai ndaramũhitha ndundu. Ũguo mũrĩ andũ agima. Bwana asifiwe sana. Ngakena na ngagoca Ngai ũyũ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Maũndũ marĩa marĩ thimũ-inĩ ĩno, mũndũ wa mbere kũmatũma arĩ Agnes Kimani, magĩũka moimanĩte thutha na andũ aingĩ marĩ mabũrũri ma nanja, ndikũgweta othe, na ũngĩ warigĩrĩria wa Nyĩrĩ the same. Andũ rĩu makinya 15 marĩtie ũndũ ũmwe. Githĩ ndwakĩmenya nĩ ũhete kĩroto gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũmwe exactly. Hatirĩ mũndũ ũrongerera na hatirĩ mũndũ ũrarutaruta. Ingĩona ndũmĩirwo audio. Na tiga ona njũĩ mũtikaraga state ĩmwe, ingiuga mwĩna kaũndũ, ingiuga atĩrĩrĩ, na mwĩna kahari andũ aya. Ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa kwĩragwo mũndũ akũnje gũtũ athiĩ ahoerwo gũtuĩke nĩ gwakũnjũka. No tondũ nĩ njũĩ tũtungataga Ngai wĩ muoyo, tondũ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra nĩ Ngai, ndingĩira Ngai waku tondũ nawe ndũiraga Ngai wakwa. Ndingĩhũthia Ngai waku tondũ nawe ndũhũthĩtie Ngai ũrĩa tũratungata. Ndingĩnyarara ũtungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ndingĩnyarara anointing ĩyo ĩ thĩinĩ waku. Tĩ nyone yakwa nĩyo igũrũ mũno rĩu ndingĩhutĩka. Ingĩona rĩu anointing yakwa igũrũ mũno, wũi, rĩrĩa ũkeĩra wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha, tĩri ũrathiĩ na magũrũ mũbuthu. Amen. Na rĩkorwo Ngai witũ no andeithie gũikara raini-inĩ ĩno ndĩ, nawe ũikare raini-inĩ ĩyo rĩ, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Ngai atwĩhokeire. Rĩrĩa ndĩronire maũndũ maya ngĩtarĩrio nĩ andũ, na ndamathoma na ũmũthĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ ngĩire na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩwe ũgimarĩtie ciana ici. Na ndũkamake onokorwo ngũtigĩte na mĩaka ĩrĩ kana ũndigĩte na mwaka ũmwe ngĩgwĩta mwana, nĩ tũraria ũhoro wa ciana cia kĩroho. Nĩ thengiũ tondũ nĩwe ũgimarĩtie andũ aya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ niĩ ona ingĩmahitha ndundu, gũtirĩ wendo mahithĩte ndundu. Mwathani arogocwo. Nĩ thengiũ Nĩ tondũ me mabũrũri matiganĩte no ũraria wĩ Ngai na ndũraria ta wĩ bũrũri wa ũgeni. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai wakwa mũno na rĩu ngaga nganja na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta mũciari aciarĩte, hũthĩre kiugo gĩkĩ, kana kagima, mwana mũgima. Ũkona mwana ũcio nĩ onga wega, nĩ arĩkia mĩaka 2, nĩ athiĩ thukuru wega, na athiĩ thukuru rĩ, ithuĩ rĩ twathiĩ thukuru rĩ, twĩna mwanake ũngĩ wa hau haitũ twĩ natharĩ rĩ, tuona wona andũ moima parade rĩ, ithuĩ twainũkaga atĩ nĩ twahinga thukuru na tũkainũka biũ, ona tũiga nĩ twarĩkia thukuru na nĩ parade moima. Maũndũ macio no nginya andũ makĩgerere thĩinĩ wa moĩ, no mũciari nĩ akenaga onete mwana ũcio nĩ arohĩga, mwana ũcio nĩ arakũra, mwana ũcio nĩ arathiĩ akagĩa. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia na nĩ ũkenetie ngoro yakwa mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanegũthe gĩthũri ũtue atĩ we nĩwe ũĩ maandĩko maya mũno, we nĩwe waragĩrio nĩ Ngai wĩ wika, atĩ kwanyu gwaku harĩwe noho Ngai akinyaga. Ngai nĩ wa andũ othe arĩa akuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Amen. Nginya onaniĩ ona ndĩ mwĩhia ona ndĩ mũũru, Ngai nĩ anguĩrĩire. Onawe ona wĩ mwĩhia ona wĩ mũũru, Ngai nĩ agũkuĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩatũma njuge ndingĩgweta marĩtwa mothe nĩ tondũ ndĩramenya nĩ mũgwethanwo na inyuĩ, nĩ mũkwambĩrĩria kwĩrwo Ngai aroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ wa Ngai ũgĩe ngoro-inĩ cianyu. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ta mũndũ gũkorwo e mũgima kiugo-inĩ kĩa Ngai, ta mũndũ gũkorwo e mũgima wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ njiguĩte na nĩ nyonete, nĩ mwandĩkĩte na nĩ thomete, nĩ thikĩrĩirie audio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndikwenda ndiririkana mũgambo ũyũ nĩ ũkũnyitĩka nĩgetha mũigue na mũnyite. Ici nĩ audio ngwenda gũthaka o ĩmwe tu, nĩgetha we ndwandĩkĩte audio wandĩkĩte message. Erĩ nĩo mandĩkĩte audio, ngwendaga kũmĩthaka hanini nĩgetha andũ aya mamenye kũrĩ ũrĩa Ngai aroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, ke tũtigane nayo, ke tũtige kũmĩthaka. Iganĩrai tu nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai, ngoro yakwa nĩ ĩkenetio nĩ inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ rĩ, ngwendaga mũthomithie. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũgũthomithia na nĩ inyuĩ mũgũcokia ciũria ici. Nĩ twanyitanĩra na ndũkage kũ participate handũ, na ndũkana participate handũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na guoya. Na ũmũthĩ nĩ tũigĩte no tũcokie ciũria cigana ũna. Na ngũthoma o maandĩko marĩa tũrarĩ namo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 14 na nĩ tũrakinyĩtie kamũraini ga 26 na ndikwenda gũgacokera nĩgetha tũikaikũrũke hau kĩanda. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩramenya Ngai nĩ akũhete ũũgĩ, Ngai nĩ akũhete ũmenyo na nĩ akũhete ũtaũku. Nowe maandĩko maya ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wamo rĩ, nĩ makũhutĩtie na nĩ mahutĩtie mũno. Ũngĩmataũra atĩa? Ũngĩrwo hunjie rĩ, ũngĩmahunjia atĩa? Tondũ twĩ thĩinĩ wa makanitha tofauti. Hũthĩra kanitha ũrĩa ũĩ. Ũyũ nĩ kanitha wa Theophilus, ũyũ nĩ kanitha ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ta reke tũthome maandĩko thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 14 verse 27. Na ndikwenda ũtuĩre mũndũ cira, na ndikwenda we tũrathoma arĩ kanitha wa kanana, niĩ ndĩtuĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu haha ti kanitha witũ wĩkaga, ndũgoke na kanitha wanyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ na ithuĩ witũ harĩ ũndũ wĩkaga. Haya, kamũraini ga 27 iroiga atĩrĩrĩ, kũngĩgĩkorwo nĩ gũkwario rũthiomi rĩ, nĩ rũkĩario nĩ andũ ta erĩ, nĩguo, na matigakĩre atatũ. Kwanyu kũrĩa wanathiĩ rĩ, thiomi ciaragio nĩ andũ aigana? Nĩkĩo ndakwĩra nĩ ũkũndaũrĩra na ũnjĩre, tondũ na ciũria nani haha ngũkũũria ũthomithie ũmũthĩ. O mũndũ ihinda rĩake. Thiomi ici rĩ, nĩ cietanagĩrĩra. Ariũ na ithe witũ, o mũndũ ihinda, ta thikĩrĩria, na kũgĩe na mũndũ wa gũtaũranĩra. Thiomi cia mahinda maya tũtaũraga ũndũ ũmwe. Thiomi citũ itikoragwo na prophecy thĩinĩ wacio. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Thiomi citũ itikoragwo na kuohora thĩinĩ wacio. Thiomi citũ itikoragwo na kĩhonia thĩinĩ wacio. Thiomi citũ nĩ cia kwĩgana nũ ũthiomire kahinda karaihu gũkĩra ũrĩa ũngĩ, nũ wanĩrĩire aiguo gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ũhoro very sensitive, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai ti wa gũcuhwo nake. No nĩ tũmũnyararithĩtie thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩrĩa hũrĩtwo ya kwaria ũhoro wa family planning atumia makĩhunjia nĩ nditũ. Ĩtũmire nginya ũmũthĩ njarĩrio ũru handũ nyuma harĩa Mwea nĩ mũtumia. Rĩu ũkwenda rĩu twĩke atĩa rĩu? Nĩ ndakena nĩ gũgĩkuona Theophilus, no kaĩ he handũ ũratũhatĩrĩirie. Tũroigire twĩkagĩra mĩigua, ndamwĩra ndikwenda ndaimono. Reke nyue gacai, nĩguo ndĩmwĩrire ndikwenda ndaimono. Kenyue gacai gakwa na thayũ ndĩthire kũrĩa ndĩrathiĩ, ti kũrĩ we ngũkaga. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo ndĩmwĩrire. Ndikwenda ndaimono. Reke ndĩnyuire gacai gakwa na thayũ ndĩthiĩre kũrĩa ndĩrethiĩra. Bwana asifiwe sana. Njira o kengĩkire angĩkorwo na kĩũria kĩũria no ũru rĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Haha ũranyona ndĩ kanitha, haha ndoka kũnyua cai, thoma maandĩko, o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ, na nĩ marĩ nĩ ihinda rĩa mandathi. Ndamwa itakĩhingĩte, itakiugĩte nĩ ndĩhingĩte niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbara tũkoragwo tũthiũrũrũkĩirio nĩcio, rũmena rũthũro tũkoragwo tũthiũrũrũkĩirio nĩcio. Harĩ mũtungatĩri wa njethire last week, nĩ this week kana last week, Mwathani arogocwo, akĩnjĩra kĩhunjio kĩu nĩkĩo ahunjagia gwake kanitha, na nĩ mũtumia. Akĩnjĩra we nginya mĩcemanio-inĩ ya atungatĩri ndathiaga, nĩ aingatirwo. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra hoera ngĩe na hinya, tondũ niĩ ngĩhunjia ũhoro ũcio ndĩ mũtumia, nawe wĩ mũndũrũme, nĩ harabatarania Ngai. Na tũkĩhoya mũno, ngĩmwĩra thiĩ ũhoro. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ wa thiomi, andũ aingĩ matirĩ mataũkwo nĩ ũhoro wa thiomi. Na nĩkĩo tũrathomire kamũra-inĩ ga 26, ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Rũmwe rũiguĩkaga harĩa, rũrĩa rũngĩ haha, ũngĩ nĩ thaburi haha raina. Bwana asifiwe sana. No tũrerirwo kĩrekagei maũndũ mothe mekwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma andũ mongerereke hinya. Atĩ kũngĩgĩkorwo nĩ gũkwario rũthiomi-rĩ, nĩ rũkĩario nĩ andũ ta erĩ na matigakĩre atatũ, nĩ watho kiugo-inĩ kĩa Ngai. O mũndũ o ihinda rĩake, na kũgĩe na mũndũ wa gũtaũranĩra. No ũmũthĩ ũyũ mũndũ wa gũtaũranĩra akoragwo arĩ o ũmwe kanitha-inĩ. Karoho mũtheru okaga harĩ o mũndũ ũmwe. Mũndũ wa gũthioma karĩ o mũndũ ũmwe ũthiomaga. Nĩ mũĩ thiomi cia roho mũtheru ti cia andũ individual. Nĩ mũĩ rũthiomi rwa roho mũtheru ti rwa gĩthirie wiki, ũyũ wa nding'ũri na waithĩra. Mwathani arogocwo. Ta thiĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki na mũndũ wa Ngai erĩ, Balamu na Balaki. Gatagatĩ-inĩ ka mũiguĩre na muonere warĩ tofauti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho wa Ngai okire atariĩ ta mwaki mbere ya ndigiri. Ti ndigiri yaririe ta mũndũ, nĩ roho mũtheru wa Ngai waririe wĩ thĩinĩ wa ndigiri. Ũkĩũria mũndũ wa Ngai, tondũ ndarataũkwo na ndarona, githĩ ti niĩ ndigiri ĩrĩa yaku? Githĩ ti niĩ ũtũire ũthiaga na niĩ kũndũ guothe? Nĩ ũrĩ wona ngwĩkĩte gĩko ta gĩkĩ rĩngĩ? Roho aria nĩguo mũndũ ũcio wa Ngai ahingũkire maitho. Hĩ, haiya. Roho angĩaria Ahingũraga andũ maitho na akohora kĩrĩa kĩohetwo nĩ ndaimono. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndini ti kũigĩrĩrwo, I mean, thiomi ti kũigĩrĩrwo moko. Thiomi ti kandi ya gĩathĩ kana ya kĩbatithio. Nĩ iheo cia Roho Mũtheru iheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na no thiomi no irekererio harĩ mũndũ o wothe. No ithuĩ tondũ tũtiĩtĩkĩtie, nĩkĩo tuonaga thiomi tarĩ cia ng'ania. Aca ti cia ng'ania. Bwana asifiwe sana. Roho Mũtheru wa Ngai arogĩa igũrũ rĩanyu ariũ na arĩa ithe witũ, arogĩa igũrũ ritũ nĩgetha atwĩguũrĩrie ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Harĩ mũndũ ũnjũririe atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru no oke ũgĩthiĩ na njĩra? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho Mũtheru wa Ngai akinyagĩra kĩrĩa gĩ gĩake na kĩrĩa athĩtwo akinyĩre, kĩrĩa gĩtheru na kĩrĩa arendwo atherie. Ta rora mũndũ ta Saũlũ, mũgambo ũkĩmũũria, Saũlũ, Saũlũ, ũnyariraga nĩkĩ rĩ? Kaĩ arĩ gwake mũciĩ? Githĩ ndarĩ njĩra-inĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũramenya hĩndĩ ĩyo ya tene Roho Mũtheru wa Ngai okaga party time, atĩ naguo Roho Mũtheru ũkĩgĩa na Samson, akĩgĩa na hinya, akĩhota kũgaganyũra. Naguo Roho Mũtheru ũkĩgĩa na mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ũgĩũka ũkĩgĩa nake, akĩhota kũraga nduba na kĩana kĩa mũrũthi. Ũguo ndarĩ wĩra atangĩruta Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ mũtheru harĩ mũndũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na matunda marĩa mwaragia ũhoro wamo, matunda 9 ma Roho Mũtheru, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũkũbatara tũmathome rĩmwe kwa rĩmwe. Kaba tũcoke natharĩ, no tũrĩthome rĩmwe kwa rĩmwe, tũtigakorwo tũtiahũrire mbira. Nĩkĩo tũrahũra mbira kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye kanitha ũyũ wa kanana ũbatiĩ gũikara atĩa. Werĩ, nĩ itunda rĩrĩkũ ũhetwo nĩ Ngai rĩa Roho Mũtheru? Niĩ rĩ, nĩ itunda rĩrĩkũ ũhetwo nĩ Ngai? Ta rĩu woka mwena-inĩ wa atungatĩri rĩ, othe mendaga kũheo itunda rĩa deliverance, tondũ thĩinĩ wa itunda rĩa deliverance kana ũhoro wa ũruti wa magongona nĩkuo mbeca ikoragwo irĩ. Ĩyo nĩyo ĩria ĩrĩa ndongu mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na atungatĩri matiendaga kũigua ngiuga ũguo. Andũ othe mendaga gũkorwo nĩ a deliverance, andũ othe mendaga gũkorwo nĩ aruti magongona, na makaria ũru, tondũ kũu nĩkuo mbeca irĩ na nĩkuo mbeca ikomete. Na nĩ tũmũthomithĩtie na tũkamwĩra ona Saũlũ aitĩrĩrio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, erire ngombo ya ithe, ti wega gũthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Mwathani arogocwo. Nĩ kũĩkaine gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩa tũhũ. Na ithuothe ahunjia twendaga gukorwo twi Petro, twendaga gukorwo twi Johana, twendaga gukorwo twi James. Tondu ni gutongorio ni uruti wa magongona nigetha ngie kanyamu, nigetha ngure gakari, nigetha nyone mbeca cia guthi kwenjwo. Ta Josephine Wanjoya nderegite kundumira mbeca cia kwenjwo, reke inde muthitange nderegite tu ndiratigĩtie hanini mũno. Kristo nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ahunjia othe twaingĩrĩire deliverance. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ithuothe tũingĩrĩire magongona-inĩ nĩgetha kũrutwo. Mwathani arogocwo. Ithuothe nginya ona niĩ tũingĩrĩire deliverance, tukaingĩrĩra magongona-inĩ nĩgetha kũrutwo, tondũ area ya deliverance nĩ area nĩ ta kĩrĩa nĩ ta ministry ya finance bũrũri-inĩ, kana ministry ĩrĩa ĩkĩrĩ mbeca nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, wĩra ũyũ nĩ mũgayane. Nĩ kũrĩ itunda rĩtahutagio matunda-inĩ macio kenda, tondũ no ume ng'ũ ũtarĩ ũrarĩa, ũtarĩ ũrahotherwo, ũtarĩ kũroka mũndũ ũkũruta sacrifice, ũtarĩ mũndũ ũgũkũria wĩ mwega, andũ arĩa watungata magakwĩra Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora. No nĩrĩo rĩtongu mũno ũthamaki-inĩ wa baba. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩtĩkĩra tũmacokere rĩmwe kwa rĩmwe, na ndiramenya kana tũkũrĩkia tũkũmaikia gatagatĩ-inĩ ka kanitha ũyũ wa kanana, tondũ anga nĩ ũgũkĩraiha mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha twĩtaũkwo na twĩmenye Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ nĩ ũĩ no ũkorwo nĩ ũrĩ kĩheo gĩaku kĩa Roho Mũtheru no ndũgĩtaũkagwo, no mũthĩnjĩri Ngai nĩ agĩtaũkagwo agagĩkunĩka, ndũkae kumĩra ũmũ outdo. Ũkĩre pastor wanyu we ũhunjie gũkĩra mũtumia wa bishop kana bishop wanyu, ũkũingatwo kanitha rũcinĩ. Ũkorwo nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũtugi wa Ngai na ũtungata wa Ngai, na wĩ mũmemba kũrĩa kwanja nĩ kũhata ũhataga, we wĩ kirina we, ũcoke haha ũke atĩ warũgama gũtambũrũkia kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraiguĩka na kanitha wothe ũkagĩa na presence ya Ngai, tondũ wĩna kĩheo kĩu nĩkĩo kĩgũthagwo. Na ahunjia nĩ marahunithia. Ndĩrĩ ũmwe, ndingiuga ndĩ mwagĩrĩru. Na wahunjia arĩa maroimĩra upcoming pastors mena ihenya, marenda kũingĩra huduma-inĩ matongete na magĩte igweta. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo andũ othe mahana thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau nĩho tũrũgamĩire. Maroka na ihenya rĩho, maroka na ihenya rĩho rĩa kwenda gũtonga rũcinĩ, ti tondũ nao nĩ ete na nĩ arathime. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Ta thikĩrĩria kamũraini ga 28. Na kwaga mũtaũranĩri rĩ, mũndũ nĩ ekirĩre ki. E hau kĩũngano-inĩ gĩa kanitha akĩarĩrie we mwene o akĩaragĩria Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩina rwĩmbo rũmwe atuĩkaga mũhunjia wa ũhoro. Amenya gũthoma raini igĩrĩ cia Bible agatuĩka mũrĩithi na akambĩrĩria gwĩtia sacrifice. Ndarũgama ndahingũra kanitha ũmwe tu we. Bwana asifiwe sana. Ũrutani nĩ mwega na nĩ ũkĩrũkanĩte. No menyerere, ũmenyerere mũno nyũmba yanyu ndĩkanorotwo ta nyũmba ya ariũ a Skefa. Ũmenyerere maitũguo, thoguo, tataguo, cũguo ndakanahoe ihoya rĩa ũrimũ rĩgakwerekeria thĩna-inĩ. Nyina wa ariũ a Zebedee thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, mũtumia kĩrimũ tondũ nĩguo ndĩmwĩtaga, mwena ũyũ ũngĩ ngamwĩta mũtumia mũũgĩ, mwena ũyũ ũngĩ ngamwĩta mũtumia wĩyendete. Ndarĩ prayer request ĩngĩendaga tiga o ya gwake, na nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Bishop taringithia ihoya, taringithia ihoya, taringithia ihoya, wĩra no waku. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ angĩ tũhoyaga nao, twahoya nake rĩa mbere akenda tũhoe rĩa kerĩ, ngama rĩa gatatũ ndirahoya, githĩ ndikũhoire thimũ-inĩ, ikara na macio ngũhoeire na wĩiganĩre, tiga kũngia kũrĩ andũ angĩ me raini-inĩ. Karĩ we njahĩ kĩũmbĩrĩre. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere agĩũkĩra gũthiĩ bafu, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere akĩnyua cai, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere agĩthiĩ kĩoro, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere agĩthiĩ ndũnyũ. Rĩu nĩ ndakinya ndũnyũ ndĩ gatagatĩ-inĩ ga atumia ĩ, ta hoera maigue nĩ ũhoyagĩra. We ndũkahane nyina wa ariũ a Zebedee, tiga ũrimũ. Nĩguo kiugo kĩratwĩrire. Mwathani arogocwo. Arang'ang'ana gatagatĩ-inĩ ka andũ, akang'ang'ana, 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 akang'ang'ana. Mwathani arogocwo. Agakinya he Jesũ na aroka ahũmĩte na gathigino gaceke. Wĩ mwega mũrutani. Nĩ niĩ ndoka, nĩ niĩ mũtumia ũrĩa ũikaraga harĩa kona-inĩ. Nona hau ona aratua me ndũgũ mũno na Jesũ. Ona ngũkaga nĩ tondũ wa ariũ akwa. Ngwendaga atĩrĩrĩ, ariũ akwa rĩ, ũmwe agaikara mwena-inĩ wa ũrĩo, na ũrĩa ũngĩ agaikara mwena-inĩ wa ũmotho. Jesũ akĩmwĩra, menyagai ũrĩa mũrahoya ona inyuĩ. Ti wĩra wakwa kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũmotho na ũrĩa ũka na kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũrĩo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya ona nĩ kũrĩ aciari mahakanagĩrĩra ciana ciao nĩgetha ituĩke atungatĩri. Aga kuoywo akahakana nĩgetha atigĩrĩre nĩ aingĩra ũtungata-inĩ. Nĩ nyina wa ariũ a Zebedee. Bwana asifiwe sana. Nathiĩ ahũmĩte eheretie andũ, eheretie andũ, arĩ mũtumia mũtungu mũthiginu, nĩwe nĩ ũkũmweherera tondũ kĩũngano-inĩ nĩ kĩnene, arabu ena hinya na nĩ mũraihu. Ũgeciria nĩ ibataro rĩa bata mũno ateng'eria. Haleluya. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrutani, niĩ ndĩ na ihĩ ici na ngwendaga kĩmwe tondũ nĩ gĩthomu na nĩ kĩũgĩ, nĩ gĩtungu kĩerũ na gĩtirĩ hang'i cia matũ, gĩtirĩ kaũgũ. Nĩ anake arĩa rũngano, nĩ aciari arĩa maringagĩrĩria andũ ciana ciao, nĩ aciari arĩa matetagĩra ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio nĩ monekaga mũno mũno rũracio-inĩ. Ta mũirĩtu witũ ndarĩ kaũgũ na ndarĩ ũndũ, no hĩndĩ ĩyo rĩ, arabu nĩ wamenya nĩ athomete, ũkarigwo atĩ kawe ũgũthiĩte kuo wĩ illiterate, kawe ũgũthiĩte kũgũrana Ũtarĩ mũthomu. Rĩu nyina wa aria Zebedi agĩkinya harĩ Jesu ahũmĩte mũno. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona prayer request yakwa ndiuma nene, mũndũ wa Ngai mũnabii, mũndũ wa Ngai, ngwendaga mwanake ũcio ũmwe wakwa rĩ, ũmwe agakorwo nĩwe ũgũikara mwena waku wa ũrĩo, na ũcio ũngĩ agakorwo nĩwe ũgũikara mwena waku wa ũmotho. Jesu akĩmwĩra, menyagai ũrĩa mũrahoya. Mwathani arogocwo, ti wĩra wakwa. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona kanitha-inĩ andũ matirĩ maragimara kĩroho. Ũhoyagĩra andũ nĩ twaregana na mĩrimũ yothe, nĩ twaregana na mathĩna mothe, na nĩ kĩgongona-inĩ, nĩ twaregana na mathirĩ, ũkona mũndũ arĩte raini. Ngũkaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna thirĩ wa bengi ngwendaga ũhoe, na nĩ ũhoire, ũguo ndaretĩkia, arenda gũkũgia. Na nĩkĩo gĩtũmaga andũ matũre mataringĩirwo ciama, na angĩ makaringĩrwo narua. Ĩ nĩ gwakanjwo roho wa mathirĩ kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ thengio, na mũndũ ũcio akaiganĩra nake ainũkĩra, ũcio ekũinũka e mũrathime. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ, ngũkaga tũhoe tondũ ndĩrerirwo ndĩna kansa ya nyondo, na nĩ ũhoeire kansa harĩa kĩgongona-inĩ. Ũkarigwo atĩ kohoire kansa ya gũtũ, watiga ya nyondo hihi, ũkona ĩ tatiga, githĩ kansa ti kansa, githĩ tũtihoire. Ũkĩra mũndũ githĩ tũtihoire, ĩ nĩ tũhoire, no niĩ ngenaga ũhoire one on one. Nĩ nyina wa aria Zebedi mekuo aingĩ. Bwana asifiwe sana. No magũtindĩkĩrĩrie ciana ciao ũkamaka. Mwathani arogocwo, Ngai arotũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũraini ga 29. Haya. Nao aheani ũhoro nĩ maragie o erĩ kana atatũ, na andũ arĩa angĩ makũranage, ũthikĩrĩrie mũno, makũranage ũrĩa gũkugwo. Andũ arĩa angĩ makũranage ũrĩa gũkugwo. Bwana asifiwe sana. Hau takururĩra na wĩyũrie atĩrĩrĩ, we nĩ ũrĩkũranaga ũrĩa gũkugwo? Nĩ tũrĩkũranaga, tondũ twaingĩra thĩinĩ wa matunda-inĩ mothe ma roho, nĩ kũrĩ na itunda rĩho rĩ cama mũno, tũkũrĩtaũkwo na tũkũmenya ũhoro warĩo, rĩa gũkũrana maroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Haleluya. Ta thikĩrĩria ũiguo ũrĩa Paulo atarĩirie wega ũhoro ũyũ thĩinĩ wa kanitha wa Korinitho, thĩinĩ wa kamũraini ka 30. No rĩrĩ, mũndũ ũngĩ ũikaire ho angĩkorwo arĩ na ũndũ aguũrĩrio, ũrĩa wa mbere nĩ akire, tikagĩe mbara, nĩ gũkorwo gũtirĩ kĩgiria mũheane ũhoro inyuothe, gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩamũkĩra roho mũtheru. Amen. Gũtirĩ kĩgiria mũheane ũhoro inyuothe mwĩ kĩũngano-inĩ. Nĩ ithuĩ twetumĩrĩire atĩ no nginya ngatongoria kĩũngano tondũ nĩ niĩ bishop wakĩo. Ngai njehererie roho ũyũ wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa. Ngorwo ngĩmenya na ngĩtaũkwo kũrĩa kwĩna thambia aitĩ mangĩharũrũkĩrio roho mũtheru wa Ngai, ona niĩ mandungate. Kwanjara ũkorwo ndwĩkĩraga kĩratũ kĩega, wĩkĩraga kĩratũ kĩa mũkanya kĩa inamu, ndũngĩheo handũ ona ũngĩkorwo ũgĩtungatwo nĩ Roho Mũtheru. Tondũ kanitha ũiyũrĩte mũthutũkanio wa iruka, ũiyũrĩte rũmena, ũiyũrĩte kĩhũthanio, ũiyũrĩte ũirano, ũiyũrĩte kĩnyararano, na gũtĩĩra andũ maũthĩ, gũtuĩra andũ cira. Njukũ ciacokire festry, rĩu nĩcioimire mĩkawa-inĩ na saruni. Ogo ndũrĩ ũramenya njukũ iria moto moto, habari moto moto ciko festry sasa, ci wabici-inĩ cia makanitha, nĩcioimire saruni, nĩcioimire mĩkawa-inĩ. Njukũ ci thĩinĩ wa first room iria tũthiaga kwĩharĩrĩria, tũgĩkĩraga matonyo mega ta marĩa ma Harũni erirwo ekĩrage akegemia. Bwana asifiwe sana. Nĩcioimire kũrĩa matuka-inĩ, cikiuma mbucĩrĩ-inĩ kwa nyama, cikiuma saruni-inĩ, cikiuma nduka-inĩ, ikiuma mĩkawa-inĩ, ciĩ nyũmba-inĩ ya na thĩiniĩ, thĩiniĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kũu nĩkuo njukũ irĩ, nĩkuo rũthũro rũrĩ. Nyũmba ya na thĩiniĩ ĩrĩa maandĩko moigĩte, waingĩra rĩrĩa ũgwĩta thoguo ũrĩa ũrĩ hitho-inĩ, cokia mũrango ũmwĩre ũrĩa. Nyũmba ya na thĩiniĩ ya hitho gwĩta thoguo nĩwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa njukũ, nĩwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa waganu, nĩwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa kũninana. Ngai aromũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũigue kana mwage kũigua, arĩa mĩiguai kana mũikare, niĩ ndaria. Ũgakoraga nĩ wabici ya kanitha, no andũ mekũu nginya thaa 8, no gũcora maracora ũrĩa mekũrũnda athuri ene, ũrĩa mekũrũnda athuri ao, ũrĩa mekũrũnda atumia ao, ũrĩa mekũnina ciana ciene, no njukũ theri. Kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ kĩnyinyi kuo. Amen. Na nĩkĩo mũrerwo mũkũranage ũrĩa gũkugwo. Na rĩrĩ, mũndũ ũngĩ ũikaire ho angĩkorwo arĩ na ũndũ aguũrĩrio, ũrĩa wa mbere nĩ akire. Ona ũngĩguũrĩrio ndũngĩaria ũtarĩ na rũtha rwa bishop, His Grace Honorable Right Reverend Archbishop John Githiri atarĩtie rĩ na atakũhete rũtha rĩ, rĩu andũ nĩ maguoyohirio. Ti roho wa Ngai ũtungataga kĩgongona-inĩ, nĩ roho wa guoya. Roho wa guoya nĩguo ũtungataga kĩgongona-inĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya atungatĩri nĩ mathiaga makaga handabu, atĩ mũndũ arĩrio kĩroto na kũu aroka agakwĩra ndaũrĩra, njĩra ũrĩa warota, wanengerwo kĩroto kĩa bishop, ĩ njĩra nĩngũthiĩ kũmwĩra. We atakĩrĩ we warĩrio nawe ndũthiĩ ũkome ũrote ũguũrĩrio ũrĩa hana, ndũtigane na ũcio warĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũnyararithĩtie kĩrĩa kĩo, nĩ tumĩte raini-inĩ, na kanitha ũyũ nĩ mũritũ tondũ nĩguo kanitha wa mũndũ. Wathe na wonje wothe wĩ thĩiniĩ wa mũndũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũgakoraga mũndũ nĩ aguũrĩrio ũndũ no ndangĩaria, bishop atakĩmũhete rũtha arie. Ĩ bishop no thĩiniĩ wa kanitha, reverend no thĩiniĩ wa kanitha, pastor no wa kanitha thĩiniĩ wa kanitha. Nĩkĩ tũra pastor? Nĩkĩ tũra bishop? Nĩkĩ tũra nurse thĩiniĩ wa kanitha? Githĩ ti ngoro ĩno nĩgetha ĩkona Ngai, na nĩ wamĩhingĩrĩria, na nĩ yaguũrĩrio ũndũ, na to ũkorwo kwĩragwo atĩrĩrĩ, ndũkambe kuma thaa ici ĩ, Harĩa nja-rĩ nĩ harũrũ. Aguũrĩrie ũhoro waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. No ndũngĩrekwo warie kwanja orokorwo ndũhothaga we mũhothi ũronekana. Ndũrĩ riboti ũngĩaria ũiguo. Thauti ya mũthĩni ũragĩra ngoro. Ũũgĩ wa mũthĩni ũthiragĩra nda. No gĩtonga ona kĩngĩaria nonsense kanitha-inĩ nĩ gĩthikagĩrĩrio. As long as nĩ gĩgũkĩhotha rĩ, nĩ atĩa ũngĩ? Nĩkĩo Jesu oigire nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro wa cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai, tondũ nĩ kĩnyararĩte Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhonokia. Na tũreke tũgĩthoma na tũgĩtaũkwo kanitha ũyũ witũ wa kanana, Ngai witũ atũconjerie muonere wa maũndũ, mĩkĩre ya maũndũ ĩcenjie, mugĩre wa maũndũ ũcenjie. Mwathani arogocwo. Reke njokere kamũraini ga 31 nĩgetha nyingĩre nĩ ga 31 kana nĩ gakĩ ya nĩ gũkorwo gũtirĩ kĩgiria mũheane. We ndũrĩ kĩgiria ũheane ũhoro, no ndũngĩtĩkĩrio, ndũngĩtĩkĩrio, ndũngĩtĩkĩrio ũheane ũhoro inyuothe mũndũ hake, mũndũ hake, nĩgetha andũ othe marutwo maũndũ na othe momĩrĩrio. Andũ othe marutwo maũndũ na othe momĩrĩrio. Nĩ twĩ thĩinĩ wa Korinitho, githĩ mũtiranyita harĩa tũrĩ? Haya, kamũraini ga 32. Namo maroho ma anabii nĩ mathĩkaga nĩ anabii o ene. Hau nĩho ngwendaga naho nyite mũno. Maroho ma anabii nĩ mathĩkaga nĩ mũnabii mũnene ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona. Gũtirĩ andũ mang'athagia ta hunjia, ona arĩa ndĩ nao nĩ ang'athia mũno, na meonaga merebo ĩ kũraihu mũno. Nĩ matukũ manyinyi na nĩ matukũ matare. Bwana asifiwe sana. Wĩna kĩara gĩa kũnjorota, thiĩ na mbere na kũnjorota. Wĩna kanua ga kwaria ũrĩa ũkuga, thiĩ na mbere na kwaria. No nĩ niĩ ndĩho gĩtĩ-inĩ. Theophilus Church, Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Ndaheana example nani. Wĩna moko mathaka mũno magemu mũno ona mathambĩtio magũikia. Nĩ ndaikĩria bishop guoko, ona wanaikĩria reverend wanyu guoko. Ikia, thiĩ na mbere na gũikia. Waneona wĩ mũgima mũno kĩroho-inĩ, no thingĩte mũno. No roho wothe wa mũnabii nĩ wathĩkagĩra mũnabii. Bwana asifiwe sana. Na njĩra ĩngĩ, ta rora mũnabii mũthuri mũkũrũ ahotire kũraga atĩa? One mwaganu rĩ, one mũndũ mũru rĩ, ahotire atĩa kũraga mũnabii mũndũ wa Ngai, mũndũ mwĩthĩ? Na mũndũ ũcio wa Ngai nĩwe ũrathiĩ kwĩ Jeroboamu wa Nebati akamwĩra mũthamaki, kĩgongona gĩkĩ ũraka ndũbatiĩ gwaka, kĩgongona gĩkĩ ũrathondeka ndũbatiĩ gũthondeka wĩ mũthamaki, ũyũ nĩ wĩra wa ũthĩnjĩri. Akiuga ũyũ nĩ mũgũrũki, akĩmũikĩria guoko, guoko gũkĩaga gũcokana. O mũndũ ũcio tondũ arĩ na heavy anointing, akĩhoera guoko kũu gũgĩcoka wega. Bwana asifiwe sana. Arĩirwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ o akĩnegenaga. Amen. O akiugaga ũyũ ti mũndũ wa Ngai, ũyũ nĩ mũkũrũ. Ũkuga ti mũkũrũ no thikũ, waga kũmenyerera uge wa Ngai, waga gũtaũkwo nĩ Ngai, ũgũthikwo wĩ mwĩthĩ na ũnabii waku. Ngũthikwo ndĩ mwĩthĩ na ũnabii wakwa ndaga kũmenyerera. Haleluya. Na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ngĩaga gĩtĩo ndũhotaga kũpenetrate wega, ona ndũgĩa na breakthrough ya maũndũ. Ũkoraga maũndũ maingĩ nĩ gũ-strain ũra-strain. Ke ngũhe thiri nĩgetha ũcenjie. No igua Milka gĩtau na Milka guma na nĩ mũndĩritũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũcokere hau. Namo maroho ma anabii nĩ mathĩkaga nĩ anabii o ene. Amen. Ũguo ũngĩona mũtungatĩri ũtarathĩkĩra bishop wake kana reverend wake ũkamenya ũcio nĩ mũgũrũki wa icere. No ndaramenya kana kũrĩa aroima. Nĩ roho wa wĩthĩ, nĩ roho wa ũnyinyi, nĩ roho wa anointing. Roho wa Ngai nĩ athĩkanaga, nĩ athĩkanagĩra. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ mangĩ magĩtũgagĩria mendaga gũtĩĩwo mo. Macio nĩ tũkũmaigua thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika. Kamwe kũndũ mũrĩ gĩthĩ mũtirĩ o haha. Tũgĩthoma maroho, matunda ma roho mothe kenda nĩ tũkaingĩra ibuku-inĩ rĩa Mika. Na nĩ tũkaingĩra ibuku-inĩ rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. No ngamwĩ kũndũ mũrĩ andũ a Ngai. Kamũraini ga 33. Nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ. No Ngai ũrĩa ithuĩ tũtungataga nĩ Ngai wa ngũĩ, nĩ Ngai wa macindano. Nĩ Ngai wa macindano. Ndakwĩra ngũikara ũguo nĩ ekuona. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ona angĩkorwo ena anointing ĩraburwo. Inamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na hau nĩ njũĩ nĩ mũkũrakara. No rĩu niĩ mũkũrakara njoke ngome. Rũciũ thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wakwa ndĩna appointment rũciũ. Ndĩmwĩre rĩu rĩ ndingĩrĩte wĩra kiumia gĩkĩ rũcinĩ. Nĩ ũrona ta fatiki ĩthirathirĩte. Na no menya fatiki ĩkoragwo ĩhana ta ũgũrũki. Nĩ ũrona ta ũgũrũki ũcio ũthirathirĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ, no nĩ Ngai wa thayũ. We nĩ ũhunjagia Ngai wa thayũ harĩa ũkoragwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũkoragwo. Kana no Ngai wa rũmena, Ngai wa rũthũũro, Ngai wa ngũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo noguo kuonekaga makanitha-inĩ ma andũ arĩa maamũre mothe, nĩ waigua nginya gwitũ. Mathĩna maya nĩmo monekaga makanitha-inĩ kwa andũ arĩa amũre mothe. Rĩu tũgagĩcoka haha kanitha-inĩ wa kanana, nĩho ndakwĩrire wĩ thĩiniĩ mũno mũno wa ibuku rĩa Korinitho. Na nĩ kanitha mũritũ mũno. Tareke ngũcokeria kamũraini ga 33. Nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ, no nĩ wa thayũ. Ũguo noguo kuonekaga makanitha-inĩ, kana yaku tiguo ĩroiga, ma andũ arĩa amũre othe. Ngũĩ ici ikoragwo kuo. Ũtaũkagwo atĩa nĩ kiugo gĩkĩ? Amen. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra, kana nĩ mũthamire andũ a Ngai. Ngai wa ngũĩ, Ngai wa kwĩgũtha gĩthũri, I'm so and so. Ngai wa macindano. Ngai ũrĩa twĩ nake nĩ Ngai wa macindano. Nĩ Ngai wa fashion and design. Hallelujah. Arĩa mĩiguai kana mũikare. Mũtithiĩte toro andũ a Ngai mũrĩ o hau, kĩũmĩrĩriei. Ta njokeriai kĩũria gĩkĩ. Ũgĩkuaga atĩa? Na ũgĩtaũkagwo atĩa? Na ũkĩnyitaga atĩa? Tũbatiĩ nĩ kuongerera ha? Tũbatiĩ nĩ kũrutaruta ha? Tũbatiĩ nĩ kũrũga ha twage gũthoma tondũ nĩ haratũhutia ithuothe. Thĩinĩ wa raini ya 34. Atumia rĩ, marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragĩre. We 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 we. Ĩ macio mahiga. Nĩkĩ na nithuĩ twambĩrĩirie kanitha? We twĩ kanitha-inĩ wa kanana na nĩ wa andũ individual. Na githĩ ndiakũprepare? Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũkĩrĩ mũtumia ona haha atumia akĩrĩ waingĩ. Ũtaũkagwo nĩ kiugo gĩkĩ atĩa? Atumia rĩ marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragĩre. Amu gũtingĩheanwo rũtha maragie. Wega no maikarage marĩ a gwathagwo o ta ũrĩa watho o naguo ũtuĩte. Nĩ watho ũrĩkũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Ambĩrĩria gwetha kamũhuko ga tũmahiga tondũ nĩ ũgũikangia no kaĩ rĩtikũnyita ĩ. Haha ũhunjĩrie ma atumia aitũ, atumia anyu, atumia aya. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda mũcokie ciũria ici, ndĩmwĩrire mũcokie ũmũthĩ nĩ mũgũcokia ciũria. Ũtaũkagwo nĩ ũndũ ũyũ atĩa? Itanamwĩra ũrĩa niĩ ndaũkagwo. Itekuongerera kairia kai kana gakururo gati. Itekũrutaruta ndikae kũrutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. Haya. Na menda kũrutwo ũndũ thĩinĩ wa 35 nĩ moragĩrie athuri ao ene kwao mũciĩ. Amu mũtumia angĩaria kĩũngano-inĩ gĩa kanitha ũguo watuĩka ũndũ ũngĩconora andũ. Woi ke ndĩgite rĩrĩ mwathani. Tiga kũndora ũru brother, tiga kũndora ũru my sister. Twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atĩ angona nĩ ngomongo nĩguo Goscarũri aroiga ti ti tũhiga. Ici nĩ ngomongo. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Wainĩte Paũlũ arĩ itũũra-inĩ rĩa Athene. Ndiũĩ nĩ wainĩte rwĩmbo rũu. Andũ acio ũrĩa matũrĩte na ũrĩa maikarĩte, ai gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩaiguire. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ, gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ moĩ. Na ndiroiga nĩ ũru kana nĩ wega. Nĩwe ũĩ kana nĩ kũrutaruta ũkũrutaruta kana nĩ kuongongerera ũkuongerera. Tĩnjĩkĩre helmet nĩguo Waithera wa Njoro aroiga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenaga nĩ tondũ mũrĩ andũ a Ngai. Na ũrutani wa Ngai nĩ wa Ngai. Atumia ũngĩmoria, rĩu nĩ athuri arĩkũ tũroria? Nĩ athuri arĩkũ rĩu? Nĩ ũcio ũrerwo ũrie kĩũria ũcio ũtanatiga warugĩra ndubia rũcinĩ. Ũcio ũtanatiga wahe tũmaĩ twa gwĩthamba. Amen. Na rĩngĩ nĩ mũrebi. Hau nĩ ndĩrenda tũthiĩ. Ngai nowe wĩna thiri ya kiugo gĩaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho Mũtheru nowe wĩna thiri ya kiugo gĩkĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũgwetherera. Nĩ njũĩ nĩ tũgũcarĩrĩria. No nĩ ndakũhe homework. Tiga gũtinda ũkĩnoga. Nĩ ndakũhe homework. Atĩ na menda kũrutwo ũndũ nĩ moragĩrie athuri ao ene kwao mũciĩ. Na nĩ mũthuri ũrĩa ũtendaga kuona tondũ nĩ wa bodaboda. Ti ndarĩ kũndũ inũkagio ũkĩmũragia nĩ mũthuri namba cigana. Nĩ namba ĩmwe tondũ e gwaku. Amen. Kwaya gũkorwo wĩ ona nĩwe mũru mũthuri guo nĩ mwega. Nĩwe mũthũkagia, nĩwe ũtũmaga eke atĩ. Nĩ mũthuri ũcio ũtendaga kuona ũcio ũhũraga mahiga. Nĩwona ũcio mũrĩu piũ, ũcio wĩinũkaga mũrĩu, nĩ ũcio. Nĩwona ũcio ũtũraga ugaga nĩ mũmaraya, nĩwe ũrerwo ũrie kĩũria. Nĩwona ũcio ũtũraga ugaga nĩ ombanĩte, ithuĩ nawe to gũkĩũmbwo wombĩtwo ũkĩhikio. Ũcio nĩwe ũrerwo ũragio maũndũ. Ndika nĩ ũranyita, ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ na nyendaga kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩho ĩ, nĩgetha mũtikae kũmaka na mũtikae kũhĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũtiramba kwaria ũhoro wa athuri ahonoku, mũtikareke twambe twarie ũhoro wa athuri ahonoku haha tafadhali. Amba woe mũthuri ũcio waku mũũru, ũcio ũtaheaga nginya capa, nĩ kũrakara nĩ ũrĩa mũũru, atĩ ona wamuona ugaga ĩno nĩ ngima na hatirĩ. Ũyũ nĩ mũthuri namba cigana? Nĩ namba ĩmwe nĩguo ndakwĩra, mzee namba moja. Ndirenda twambe twarie ũhoro wa athuri ahunjia, ndirenda twambe twarie ũhoro wa athuri ahonoku, ndirenda twambe twarie wacio makoragwo manyarĩrĩkĩte thĩinĩ wa society. Nona mũthuri ũcio ũnyuaga. Bwana asifiwe sana. Agethugumĩra harĩa, arabu agacoka akaingĩra akoragia ciana nĩ mũnjũĩ, nyũkwa mwĩraga niĩ ndĩũ, atwĩraga we nĩwe baba. Oh, rĩu akamenya atĩrĩrĩ, ona rĩu gũtirĩ mũthuri ũngĩ ũkaga kũndũ kũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũgeretie mũno, nĩ ndona nĩ mũndĩri twacokia. Niĩ ndaũkagwo tondũ mũtumia, geriai gũcokia andũ a Ngai, nĩ ngũthoma message ciothe. Niĩ ndaũkagwo tondũ mũtumia akoragwo ahananĩtio na Roho Mũtheru. Amen. Endagwo anyitĩrĩre kanitha na mũthuri akahananio na Jesu Kristo. Endagwo ta ikũrũkie message ĩyo ndĩkie gũthomera nĩmo. Abange kũrĩa rũtha mbere ya gũthiĩ gũtungata, kũria rũtha mbere atanathiĩ gũtungata. Bwana asifiwe. Na mũmenye ithuothe twĩ kĩrathi, ndũgatue atĩ niĩ nĩ njũĩ, ũrĩa ũĩ no Roho Mũtheru. No ndĩrenda wambe woe mũthuri ũcio waku ũnyararĩte mũno, mũthuri ũcio waku ũthũire mũno, mũthuri ũcio waku ũhũrithanagia na andũ anyu, mũthuri ũcio waku ũmenithanĩtie na andũ anyu othe. Ndĩrenda wambe ũmuoe. Haleluya. Ũyũ ndarĩhaga nyũmba, mũtua kũgũra wa ngima agũraga kuota, tũtihũnaga, arabu acoka twaigĩra ngima metha-inĩ arĩaga nginya ya ciana. Rĩu ndĩrenda woe athuri acio ũramena. Tũtikwamba kuoya athuri ega ahonoku a Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ni modeli mzee namba moja. Margaret Wangari Mĩrwanjĩra aroiga mzee namba moja. Margaret Wangari aroiga amen, we are running bishop. Amen. Ndĩrenda mũkene ũguo nĩ kũmenya tũrathoma, nĩ gũthoma tũrathoma. Nyambura aheo gĩtĩo o ũrĩa atariĩ mũthuri. Amen. Ngai, atumia aya matihũraga athuri. Ciugo icio nĩ cia andũ matarũaga na athuri. Mũraria ciugo ng'ima na mũtirumaga athuri. Bwana asifiwe sana. Niĩ hakwa ndaũkagwo mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ na ahananĩtio na Ngai nĩ kiugo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Margaret Wangari no gwĩthekera mwĩna Virginia Mũkĩna. Ithĩra wa Njoro oiga atĩ mũtumia arũgamĩrĩire kanitha, kwoguo nĩwe ũbatiĩ kwamba gũthiĩ thĩinĩ athaithanĩrĩre kĩgongona. Mina wa Njĩkũ tareke, salvation starts at home and ends to the church. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrenda mwarangie ũhoro ũyũ nĩgetha nyite. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩ mbara nyingĩ. Na nĩ ũndũ wa andũ kwenda kũrĩa rĩ, no ũndũ ũmwe na kiugo kĩa ngũrwe. Ngũrwe ĩgiaga ahonokie. Igĩaga honoki mũno na ciĩ mbeca cia narua. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũtaũkagwo kiugo gĩkĩ atĩa? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta reke njokere rĩngĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 34. Atumia rĩ, na kwanja haha ngũthoma nyanĩrĩire, sawa sawa? Rĩu ũmenye nĩ inyuĩ Kenya Praise and Worship aroiga atĩa? Mũthuri nĩwe mũtwe wa mũciĩ. Ngai agĩathana mũtumia atha, Ngai agĩathana mũtumia athagwo. Ĩ no atumia arĩa matandĩkaga, Catherine, atumia arĩa matandĩkaga mekwo atĩa tondũ mekwo aingĩ? Atumia matandĩkaga na itũmi iria maheanaga maheanaga atĩ athuri ao nĩ aremi. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno. Ĩni. Haha ngũthoma nyanĩrĩire kamũraini ga 34 tondũ nĩ ndĩramenya nĩ harahutia Awini Clare, Godchild, Liz Mwangi, arabu niĩ nĩwamenya ndĩ mũndũrũme. Rĩu haha rĩu ũkĩreke thome na ngotoko. Atumia rĩ, marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragĩre, amu gũtingĩheanwo rũtha maragie wega, no maikarage marĩ a gwathwo o ta ũrĩa watho onaguo ũtuĩte. Amen. Nĩwakĩona hau ndahona tarĩ ndathoma tarĩ ritania ndĩrakiuga, na menda kũrutwo ũndũ. Haha nĩho atumia ahunjia mang'ũrĩkagĩra. Haha ahunjia atumia mang'ũrĩkaga ĩ. We. No tũtikuongerera na tũtikũrutaruta. Amen. No nĩ tũgũtarĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Sawa sawa? Nĩgetha rĩu mwambe mũige mahiga thĩ. Sawa sawa? Na menda kũrutwo ũndũ nĩ moragia athuri ao ene kwao mũciĩ. Haha rĩu mũndũ agakĩũria atĩrĩrĩ, rĩu marĩ oke wakane rĩ, na niĩ ndĩ kiugo-inĩ na nderwo thiĩ ndĩmũrie, ngũmũria atĩa na ndarĩ ũndũ oĩ wa Bibilia? Kĩndũ kĩa mbere ngwenda ũnyite na ndirĩ anja ndĩrakũhe, mũciĩ woimire kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Mũciĩ woimire kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Njatũkano ya mbere yarehirwo nĩ mũtumia kuma ũthamaki-inĩ wa nduma. Athuri makĩona ĩ mũndũ ũyũ mũka nĩ egũtũhe ũhoro, nĩ egũtũtigithũkania na mũtũmbi. Njatũkano ĩkĩambĩrĩria. Njatũkano ĩno tiga nĩ mũrũ wa Ngai, tiga nĩ Jesu Kristo, mbarĩ ĩrĩa ĩngĩtũraga gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia ndũrĩ wona. Na ũhoro ũcio no tũkũũthoma ihinda rĩaguo rĩakinya. Amen. Githĩ ndwakĩhũthahũthĩrwo rĩu? Haya. Na menda kũrutwo ũndũ nĩ moragĩrie athuri ao ene kwao mũciĩ. Amu mũtumia angĩaria kĩũngano-inĩ gĩa kanitha, ũguo watuĩka ũndũ ũngĩconora andũ. Mwathani tũtinarutaruta na tũtinongerera, na tũrathoma tũkeiguĩra. Hĩ, nĩ atĩa ũhoro wa Ngai wakĩambire kũhunjanĩrio nĩ inyuĩ, kana wagĩũkire o kũrĩ inyuĩ inyuiki? Nĩ atĩa ũhoro wa Ngai wambire kũhunjanĩrio nĩ inyuĩ, kana wokire kũrĩ inyuĩ inyuiki? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau Johana nĩ agatũteithia. Mwathani arogocwo. Ibuku rĩa Johana nĩ rĩgũtũteithia. Johana mwendwa. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke ngũthomere kamũraini ga 27. Mathaa no marathiĩ na nĩ mathiĩte wega. Ongorwo kũrĩ mũndũ wonaga tarĩ mũnabii kana ta arĩ na maũndũ ma kĩroho rĩ, Mũndũ ũcio nĩ akĩmenye wega atĩ maũndũ macio ndĩramwandĩkĩra nĩ marĩa maathanĩtwo nĩ Mwathani. Ongongerera kana ũrutarute. Haya, no nĩ tũkũgĩa na reference ya kiugo gĩkĩ o kanitha-inĩ ũyũ wa kanana. Mwathani arogocwo. Reke njokere. Ongorwo kũrĩ mũndũ wonaga tarĩ mũnabii kana tarĩ na maũndũ ma kĩroho rĩ, mũndũ ũcio nĩ akĩmenye wega atĩ maũndũ macio ndĩramwandĩkĩra nĩ marĩa maathanĩtwo nĩ Mwathani. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 mũraini wa 17. Jakubu nĩ ibuku rĩrĩkũ? Rĩkoragwo ha Jakubu. Yakwa ina Jakubu kweli. Ta humbũriai mũnjĩre nĩ ndakinya. Tareke tũingĩre Jakubu 1 thĩinĩ wa kamũraini ga 17. Reke twambe tũthome kuma 15. Wambe ũnyitĩrĩre hau o ũguo. Namo merirĩria macio magĩa ihu-rĩ, maciaraga wĩhia. Naguo wĩhia wakũra-rĩ, ũgaciara gĩkuũ. Njokere rĩngĩ thĩinĩ wa Jakubu 1:15. Namo merirĩria macio magĩa ihu-rĩ, maciaraga wĩhia. Naguo wĩhia wakũra-rĩ, ũgaciara gĩkuũ. Amen. Ariũ a baba, inyuĩ nyenda mũno, tigai kũhenio. Tigai kũhenio. No igua nĩ mwakanio kũhenio. Haya, mũraini wa 17. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ũheani o wothe wa iheo ciothe ũheanagĩrwo igũrũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ. Iheo ici. Taririkana mũtumia wetagwo Debora ahetwo kĩheo kĩrĩkũ ũtungata-inĩ wa Ngai, na ateithagia Aisiraeli atĩa? Taririkana mũtumia wetagwo Ana wa Panueli ahetwo kĩheo kĩrĩkũ na ateithagia Aisiraeli atĩa? Taririkana mũtumia wetagwo Tabitha kana Dorokasi, rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo thĩinĩ wa Atũmwo 9 mũraini wa 46, ateithagia kanitha wa Ngai atĩa mahinda-inĩ macio? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ atumia mahonokirio kuma waganu-inĩ na makĩanĩrĩra ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩĩ, mũtumia Mũsamaria rĩ, ũrĩa ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, nĩ harĩ mũndũ ũrakomentire ũndũ ũcio mũno, atĩ ndarecirĩtie maĩ macio ma gĩthima kĩu gĩa ithe wao Jakubu no gĩkorwo na munju, ndecirĩtie no gĩkorwo na ndinoho, ndecirĩtie no gĩkorwo na njũrũri. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra nĩ akena mũno na revelation ĩyo, na nĩ maĩ marĩa aroimana. Maĩ marĩa kwanja aroimana rĩ, mena gĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩndakenire mũno nĩ mwarimũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa komentire kiugo kĩu. Niĩ nĩ ndũraga hunjagia na ndutanaga mũno na CRE thukuru, nĩ mwarimũ wa secondary, no ndirĩ ndeciria ona tondũ aroima na maĩ maya nĩma no makorwo na gĩko, no makorwo na munju, ona tiga kũnyotora mũndũ, no makorwo na indo icio ciagwetirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo nĩ ora hanini oka nĩ ngũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Twagweta atumia igana? Twagweta Dorcas, rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo, Tabitha, Dorcas nĩ rĩtwa rĩmwe. Nĩ twagweta Ana wa Panueli, nĩ twagweta Debora mwarĩ wao. Bwana asifiwe sana. Haya, twacoka tuiga atumia arĩa marĩ aganu rĩ, twakĩgweta ma evangelist, twagweta mũtumia ũrĩa wa gĩthima Mũsamaria. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũngĩ ngwenda tũgwete tũririkane, wetagwo Rahab. Haleluya. Nĩ athaitĩire maguta ma Ngai. Amba tige kũgweta Hana. Hana nĩ gũciara aciarire mũnabii. Hana nĩ gũciara aciarire mũnabii. Rahab. Na nĩ twagweta Debora. Ngai amũrathime mũno. Tareke tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, tũcokere hau kamũra-inĩ ga 17. Tũtikae kwĩnyarara mũno na tũtigakĩae gũkĩũra kanitha. Yes, Abigaili arĩ ũtungata-inĩ. Mũthuri wake etagwo atĩa? Mũthuri wa Abigail etagwo atĩa? Marĩtwa mwĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ mũĩ. Mwathani arogocwo. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, Hana wa Panueli gũkorwo akuithia mũthuri na agĩthiĩ gwĩtũria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, ũndũ ũcio waheanĩirwo igũrũ? Ĩĩ. Mwathani arogocwo. Tareke njokere kamũra-inĩ ga 17 nĩgetha ũnyite. Ũheani o wothe wa maũndũ mega ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ mwene, motheri ma thĩ, sorry, motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Nĩ ũranyitithania na nĩ ma acio me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 2, Sifira na Pua. Aya nao merirwo moragane. Makiuga we mũthamaki, atumia a Hibirania nĩ ahiũ mũno. We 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 we. Na atumia nĩ ogĩ, reke ndĩmwĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwahũthĩrwo rĩu, nĩ mwahana ta mũrahũthĩrwo, no tũtirĩkĩtie. Tũtirĩkĩtie. Sawa sawa. Ndona ndĩmũhũthahũthĩrie mũtikae kũritũhĩrwo mũno, tondũ mũmenye ona our mom Reverend Rachel nĩ mũtungatĩri. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũtungatĩri mwĩte ũcio, no ndute ũira wake ũhoro wa koro yake na Ngai. Grace Roman, yeah, hold the prophecies. Amen. Haya, nĩ mũĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Koro ya Ngai, nĩkĩo ndathoma kiugo gĩkĩ, ũheani o wothe wa maũndũ mega. Nĩ kũrĩ na atumia mahetwo iheo njega. Nĩ mwaiga mahiga thĩ. Anga kaba ingĩarekwo ũmũthĩ mũrare mũmakuĩte. No ndona atĩrĩ ndahota gũthũkia kanitha-ĩ na nĩ Friday. Alafu no menya ũmũthĩ no nginya ngerie gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa sadaka. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ngwendaga kũmũ-highlightĩra ũguo nĩgetha mũtikone tarĩ mbara ndĩnayo na atumia. Aca, nĩ kiugo tũtingĩrũga kiugo na gĩthomo ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa kĩhana. Na nĩkĩo na ithuĩ twamba kũrora athuri arĩa arebi, athuri arĩa matagũraga mũtukũ wao, arĩa marĩhagĩrwo nyũmba nĩ atumia no nĩ gũkĩaga mbeca magĩa nĩ marĩrĩha, athuri arĩa ya athuri arĩa mathagwo nĩ atumia nĩ makona Ngai. No haha no mũremwo nĩ gũcokia tondũ inyuĩ mũrĩ ahonoku na nĩ mũĩ maandĩko moigaga ngingo ndĩrĩ yakĩra mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ya hau rĩu kĩũria kĩrĩa mũtangĩhota gũcokia nĩ ndĩmũcokagĩria. Amen. No tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndarora rĩ, ndona mathaa maitũ ta mathira. Ngai amũrathime mũno. Harĩ wanjĩra, a woman stands in for the church and should always be submissive to the man, because the man is the head of the house. Andĩkĩte wega. No nĩ tũkwendwo tũchunguze kana atumia aitũ nĩ matwathĩkagĩra. Nĩ kwendwo ũchunguze kana we Peter Kimani waku nĩ agwathĩkagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 38. Wakorwo nĩ ũkũrigwo rĩ, ũikare ũrĩa ũmũrige, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Wakorwo wĩ kĩrimũ ũikare ũrĩa ũkĩrimũ, tondũ anga nĩ ũroneka ta ũtangĩũhĩga ũmũthĩ. Haya, no menye harĩa tũrambĩrĩirie. Haya, ta reke tũthome kamũraini ga 38. No rĩrĩ, akorwo kũrĩ mũndũ ũkũrigwo nĩ ũguo, ũcio nĩ agĩikare arĩa ũmũrige. Yaku nĩ ĩroiga ũguo Bibilia. Kamũraini ga 39. Ũhoro wa gĩkinya hau ariũ a baba rĩ, kĩĩrithagĩriei mũno kũheanaga ũhoro, naguo ũhoro wa kwaria thiomi rĩ, mũtikaũkananie. Mũtikaũkananie. Nĩ waigua nĩ ũhoro mũhĩtũkie. No ithuĩ tũhĩtũkagia tũkoiga nĩ wakwa, nĩ wakwa bishop, bishop nĩwe ũthiomaga gwitũ. Ĩ nĩ mũthiomi ĩ. Ti cia bishop thiomi nĩ nginya ciaku tondũ wĩ mwĩte na wĩ mũthure na wĩ mwamũre na wĩ mwĩtĩkĩrie. Ta reke tũcoke harĩa ũguo thĩinĩ wa kamũraini ka rĩrĩ, ga 26 wone gagĩcokera haha gĩũka kũrĩkia. Kamũraini ga 26 B ĩroiga atĩrĩrĩ, ta kĩrekagei maũndũ mothe mekwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma andũ mongerereke hinya. Kamũraini ga kũrĩkia karoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, maũndũ mothe ta nĩ mekagwo na mwĩkĩre ũrĩa wagĩrĩire na mekagwo na kĩharĩro kĩega. Ndiũĩ kana andũ nĩ marĩ kĩharĩro. No nĩ kũrĩ andũ matarĩ kĩharĩro wĩra-inĩ wa Ngai. Nũĩ andũ meciragia kũgĩa kĩharĩro nĩ kũbanga itĩ wega. Andũ meciragia kũgĩa kĩharĩro nĩ kũhuraga kabeti gagathera wega. No wega nĩ karabatarania gaikare ge gatheru. No nĩ tũrabatara kũgĩa kĩharĩro kĩa ngoro ici. Nĩ ndĩrabatara kũgĩa na kĩharĩro kĩa ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Reke njokere rĩngĩ. No rĩrĩ, maũndũ mothe ta nĩ mekagwo na mwĩkĩre ũrĩa wagĩrĩire. Maũndũ mo nĩ 46, oh, nĩ 40 nĩkĩ? Aca nĩ 40 kwanja. Ĩyo ndinanyita wega Nancy Wanjikũ nĩ atũmwo 936 to 46. Oh, ĩrĩa ngwarĩtie nĩ oh, okay, nĩ 36 eh? Ya ũhoro wa Tabitha na Dorokasi. Hau tugire tũtikwamba kwaria tũtirĩkĩtie. Nĩ tũkũrĩkia. Oh, sorry. Twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 14 rĩu twĩ kamũraini ka 40. No rĩrĩ, maũndũ mothe maũndũ mothe ta nĩ mekagwo na mwĩkĩre ũrĩa wagĩrĩire na mekagwo na kĩharĩro kĩega. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe mangĩkwo ũrĩa magĩrĩire na mekwo na kĩharĩro kĩega gũtirĩ mbara. Maguta nĩ Ngai ũitanagĩrĩria. Maguta nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Marĩ ma Mũyunani kana Mũyahudi. Marĩ ma mũnabii mũndũ wa nja kana marĩ ma mũndũ mũrũme. Mwathani arogocwo. No kĩrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ kũmisiuci maguta maya. Nĩ tũmisiucaga maguta maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na ũũgĩ wa Ngai, tũgĩe na ũmenyo wa Ngai, na tũgĩe na ũtaũku wa Ngai. Nĩ tũgũcoka na thutha hanini ihinda rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa ciũria iria ngũrio thutha ũyũ, na nĩ njũĩ nĩ ngũcicokia. Mwathani arogocwo. Na ndamwĩra tũtingĩikia mahiga mũno tondũ ona our mom Reverend Rachel nĩ mwĩte nĩ ndungata ya Ngai na nĩ confirmaga nĩ mwĩte na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ mwĩte nĩ arĩ koro ya Ngai. Ti koro ya kwĩigĩrĩra. Na ndiramũhũrĩra ndebe atĩ tondũ nĩ mũtumia wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ arĩ koro ya Ngai. Na ingĩtio atumia arĩa ete me koro ya Ngai nĩwe ingĩamba kũneana. Acio angĩ ndimathũrimĩte wega, no no gũkĩmathũrima. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga tũtekũrũgĩrĩra raini ona ĩrĩkũ, tũtekũrutaruta na tũtekuongerera, nĩgetha wa kũigua kaigua, wa gũtaũkwo agataũkwo. Roho Mũtheru wa Ngai arogũtaũrĩra maandĩko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ thengiũ nĩ kũhonokia athuri aya, nĩ thengiũ nĩ kũhonokia atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhe ũtaũku na ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma wa kiugo gĩaku, tondũ noguo twerirĩirie o kĩambĩrĩria mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Roho Mũtheru wa Ngai amohĩgie na amahe ũmenyo. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩkwĩra mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngũhoya nĩ tondũ wa sadaka cianyu. Arĩa mahũthĩrĩte paybill number 41981, arĩa mahũthĩrĩte account number ya kanitha, arĩa mahũthĩrĩte namba ciakwa 0722 475 44, 0720 44 34 64, na ya Reverend 07212 37982. Ngai witũ amũrathime. Icio nĩcio namba iria tũhũthagĩra nĩ tondũ wa maruta maitũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũhe hinya na amũhe ũhoti, na Ngai witũ amũtirĩrĩre na amũmenyerere na amũikaragie na amũrĩithagie na amwĩkagĩre hinya maũndũ-inĩ mothe. Thayũ ũrogĩa na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mũrorathimwo nĩ Ngai, mũrotũrio nĩ Ngai, mũroiguĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai aroĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ndahitha ũtungata wanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona niĩ ndahitha ũtungata wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia ihinda nĩ ikinyu Ngai ahũthĩre andũ arĩa marĩ ake. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Kũhoya na gũthathaiya nĩ kũigaga ngoro na ũtũũro witũ mbere. Twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ma, tondũ no watona tuonaga ona rĩrĩa twarĩ kũu Babiloni tũrĩ ohe mawaganu-inĩ, tũinamĩrĩire kuo nĩgetha tũrĩe na tũnyue, no nĩ gũkũrakaria twakũrakaragia. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri. Na nĩkĩo kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 14 mweri wa 4 tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa worship experience kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Gĩthũrai 44. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũteithie, ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai na njĩra ya nyĩmbo tũgĩtongorio nĩ Apostle Ruben mena Theophilus Band. Tumuhoe nama na roho. Unastahili kuinuliwa usiku huu wa leo. Mwambie Mungu, moyo wangu una sababu ya kukuambia ni asanti, una sababu ya kukuinua, una sababu ya kukuinua usiku huu wa leo. Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ wĩ mũtheru, nĩguo tũiga mũthenya wa ũmũthĩ gũthera, gũthera nĩwe Ngai. Oroho tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũrike thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai na Bishop John Gĩthĩrĩ. Mũthamaki Beni Hadadi akĩhĩtĩra mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Ngai aromũhe ũũgĩ ta wa Elisha. Nĩ tarĩki 14 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Gĩthũrai 44. Theophilus Church, Gĩthũrai 44, ĩ along Kamiti Road, Sokoni Stage, next to Akon Energy Station. Wĩ mũnyiti ũgeni. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũci. Na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Kũhoya na gũthathaiya nĩ kũigaga ngoro na ũtũũro witũ mbere. Twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona kĩa ma tondũ no watona tuonaga ona rĩrĩa twarĩ kũu Babiloni tũrĩohe mawaganu-inĩ tũinamĩrĩire kuo nĩgetha tũrĩe na tũnyue no nĩ gũkũrakaria twakũrakaragia kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri. Na nĩkĩo kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 14 mweri wa 4 tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa worship experience kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũteithie ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ ndũgatũnine nĩ ũremi witũ ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai na njĩra ya nyĩmbo tũgĩtongorio nĩ Apostle Ruben mena Theophilus Band. Tumuhoe na mana roho. Unastahili kuinuliwa usiku huu wa leo. Mwambie Mungu, moyo wangu una sababu ya kukuambia ni asanti, una sababu ya kukuinua, una sababu ya kukuinua usiku huu wa leo. Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ wĩ mũtheru nĩguo tũiga mũthenya wa ũmũthĩ gũthera gũthera nĩwe Ngai. Oroho tũtongoretio nĩ roho mũtheru tũrike thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai na Bishop John Gĩthĩrĩ. Mũthamaki Beni-Hadadi akĩhĩtĩra mũndũ ũgwĩtwo Elisha Ngai aromũhe ũũgĩ ta wa Elisha. Nĩ tarĩki 14 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44. Theophilus Church Gĩthũrai 44 ĩ Aron Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Station. Wĩ mũnyiti ũgeni.